Jigwa he mundu andu mathire kuria itora rimwe bururi wa India. Mundu mwakiona andu matari mathia maguru matheri. Ucio ngiakiona biashara ya kwendia tari. Opportunities. Urigana na kile. How you translate it? How you translate it? Tondu no thie by the way guthie wone andu matari na ki. O maiguire tha. Irato maiguire tha mukariga gukai mari wa. Kama hoyagira kira mwathani Jehova. Maririkane. Gatura kau ndari gagira kamaririkane Jehova Ngai. O mawe gathi na kĩocio ngina kĩathi. No ni ciano na cia maguru. Gikinyangaga mahiga no ndari ciaiguaga ruo. Mateithia muthamaki Ngai umahege gwikira maguru. Ngina ngara ndiko. Akira kona ici nĩ bilioni irathie maguru. Ici nĩ bilioni irorera guku. Githie thondeka maratu tondu ungiona magithie gudikuga matina indo nyingi. Thondeka maratu ma raithi. Thondeka mafuruta. Ndika matomata ma CDF. Maratu metagwo marina. Yes. Uthondeke macio go matari na goro. Uthondeke marina. Magana igana kana meri. Ni ma plastic. Matiga kuhiaga guthiinyu maguru ni mahiga. Na no wira ucio ni rutagwo ni uria. Nwa Monica. Akario bagi. Eni. Akero murundi na ndiragiciragia twaria nake ho twethe murundi. Yes, ya maratu ingithondeka maratu. Eni. Tumarike manse mwendo wa Monica. Tukamendie na guku kiria. Kajiado. Wataka Kajiado. Eni. Razogo mekire tunya dayo dirakana. Gikieru. Eni. Yakana kahiga gathira. Gina dayo dirakana. Ugikire dayo dirakana. Yes. Ugitware na guku be kuri andu me consume. They consume. Yes. Kogo ni my ideas. Baraiga atiriri itoka ithie nda guthumburu. Ona ithie nda gukombo by the way. Itoka ngenda gogoka na ki idea. Ukamwira reke nguteithie muthuri tungikuruka na gukiribi. No ara gukiribi. Handu ni tungiga handu hega muno. Handu hega muno tugikawa cina tugikara cia kisasa. Yes. Wanyita. Wamwira uguo ni mugutwarana. Na uthira ngimuria muthuri kwa ana atia. Ndina kauru. Ndo nyanira miti tano hau. Tarekene gukwarĩria rĩu horo wakinya hau ko wĩ mũthiru moranĩrwo ũguo moranĩrwo hau no ekwaga nginya thimũ ciaku na tokwa ngwa thimũ ciaku no endera ona no akinya andũ na kwenda nginya gũkuona kana mũcemanie no ũngĩũka na idea ũmwĩre kwĩna mĩtĩ ĩno ĩtagwo mahogany mũnene ngwendete mwendenda handu atwarie ngũrĩga mũcemanie arĩa Kiambu ikoguo hũrĩra around kĩndũ 5:30 nĩ gũkwĩra tũngĩonana no nĩ ngwenda atuonane tondũ he kaũndũ ndĩraruga ndĩrona kangĩgĩa ta tũngĩteithĩka ndĩona no ũkĩnjĩre ũkĩngwetere nĩgetha tũgĩcemania gĩkorwo ndĩgecirĩtie nĩ kabiacara kena gũkũ Kongo gakũrehe mũthuri mũrata wakwa murata wako koragwo Mukongoris na we ndio kwetu twananaga ura no amenya we ngwiraga tu gaikia tukona kiria turona tukaria we ndio akwiraga atiriri no tuonane for that agukwenda 5:30 no nĩ hena kaũndũ wĩnako na nĩigua nĩ ũkaga na tũma ideas wĩ tũndũ ũkaga na tuo by the way we kahakaha here ni there in fact andũ acio reke ngũteithie ngwĩre acio matũragio nĩ andũ acio acio nĩo mamatũragia ona nĩ wona andũ a ũiguaga atĩ mũndũ atongire na wĩra fulani waigua atongire na wĩra fulani atĩ wĩra ũcio nĩ wamũteithirie na agĩtonga kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa ventures ici ingĩ makoragwo nacio rĩ akoragwo ateithĩtio nĩ andũ angĩ na akoragwo ateithĩtio nĩ itonga ingĩ kaingĩ na kaingĩ ateithagio nĩ andũ kahakaha we wakoraga atĩ kwĩ mũndũ ũthiaga kwĩra atĩrĩrĩ wacemania nake akwĩra area ya gwitũ nĩwona area ya gwitũ gwĩ kĩndũ kĩmwe tu nyonaga gũtarĩ kĩndũ kĩmwe tu nyonaga gũtarĩ gũtirĩ nyũmba njega cia toro wanyita handũ andũ mangĩ mũndũ angĩkoma kana garden njega garden njega wanyita mũndũ ũcio no amũigũra meciria ũkaigua kũria atĩrĩ na handũ mũndũ angĩona mũgũnda wa ĩka ta 5 na he mũthuri wĩ hau wake ndũgĩkinyĩte 5 arendagia ĩka 3.5 nĩguo arendagia no tũmuone rũciũ ndũreke ngũhũrĩre ndĩmũhũre tondũ ndĩna namba yake ndũreke ndĩmũhũrĩre akamanyitithania ukaigua uyu nake ndino kere aria ka percentage gake nena ka percentage gake uyu nake riu aria ka percentage gake na no urigwa kuma hau by the way mundu ucio mutiuranagwo iko no amuhingurie maitho thiini wa ndiru cia mbere ri na igithie thuru wega ri mutiuranagwo by the way no akuragira mundu ina kanyamu gake mukamuragia kumuria ka wina mitiri hau thimu-ini unjikirie matienda rugano riu in fact no agwikirie 10 nigetha na ndukana mwitie ringi nawe
kumagia hau ungithia mundu mitira gwikiria 10 ukamenya akwira atiri never ever again call me, never ever to ask for money from me. Ikwana jithia bia uguo niguo mekaga by they will do that. Yes, yeah, you ask for 2 they will give you 10. Yeah, an indication tone ame wandu acokia na kuma by the way na kwa thimo yaku asa no ngitwika ati mundu roka na tumaundu twega ti tumaundu twa ukonia andu asa undu kega na muko bate ndirwo mwahurie ni athire thuru andu acio tamaka by the way makuigaga ha njegeke-ini makuigaga njegeke-ini amwira kwina migunda iragurwo na kuria ro budgeta abata na ku amwira kuria rumuruti abataga na ku amwira ni Laikipia athia na ku amwira biacara i Mombasa mugikurukania nake na ku Vio by the way. Mukaria, mukaiguithania. Kamwe munene. Nowadays by the way kabiacara ndo nataka angerea. Ito mako me busy. Tondu lingi wendari na maundu macio kundu angeingira na gwa kumenya. Maundu maria namo ni mwana hanyukania namo. Ndi akanithia na macio. Kamwe akwaigua kuria ni kariku. Kaurega ni kangerea. Kamwe anaona Kiambu Road. Kiambu Road by the way ungata kuona 100 by 100. Uige petro Kiambu Road ndio kuria ukaigua hingukite gutaru irathunduka ta kiria Kiambu petro ni ta makuno rari na kuu last week ni ta makuno ono kithia pare wire gitete ne ukarige gukana kayo udire ngari ngitinde kwa ndire maguta aza udire ngitinde ona ngihorera ne kukurutuka ona ngihora irakurutuka gakinya petro inde yo engi iyo ni biacara na ndio maitho ma opportunities macio ndio maheanite ma ideas macio yes tondu mundu na gutwika ati we wira gwete no agwitagia mundu bia gutingihotekeka that one cannot be and it will never be ati twike ati we uikarite hau wira no agukombaga andu no nginya urita ukana ma ideas ukera mundu tungera raini no aike ati no kika undu tondu kaingĩ na kaingĩ ni ukora kwina andu no mena ngai arathimite na kindu gitagwo riri ideas undu ngikika no undu ngikwo no nake mundu cia ko ndari na ki no hoti ndari na mutaji hana mutaji bwana wakora andu cio no mathia mahingurite aria angi maitho ate hena ma idea mundu cia na maingi taki ndirari na guku Kabati ndirari na guku Keno ndirari Murang'a ndirari Koibe he biacara njiguite hari andu mareka andu mareka mundu cia ikuruka na kuu ndirari Gatundu he undu ndiraigua andu makiuga ungikwo ku ungimateithia muno mundu cia gathia ageka atia akaigirira no kona handu hau hathie wega taki akaigirira no kona by the mundu cio na maita maingi ukora na ndu karora na nyenda waikara ukiroraga muno andu aria maheaga andu acio ma ideas ri bado matigaga muno asa ndungikara kimbia kimwe mutonarite nao asa me hamwe me hamwe tukiri andu aingi tuwi no konaga mundu ucio by the way me hamwe ni arata by the way no uria no akuongo ideas nake onake no akurekereria mutaji no le no ataitheka goku gitagati-ini ndi atakwa gwiteithika niki guteithika muno tondu wa riri idea ria nayo ri na business opportunity ria ne ya milioni 50 wanyita na ndari wanyita thini wa deal we ori akaria meri ciana to irathoma no irathoma kuma hau ri we akamuoya akamutwara tondu ni mundu kona ma ideas akamuoya akamutwara na guku gwitagwo na nyuki kuria timau mundu agurite mugunda ta ika 4 kana 5 akamuria guku tungika akamwira ndiga guku ukaigua ikara ku mieri 6 aikora ku mieri 6 ukaigua akuna kuru no misiri raikuruka na guku ya milioni 200 ukoragia ni amugurira gakari ora mundu ya mukora gakari we gaguthiaga nako nigetha hote kumuteithia kurora tumawira twake ni there acio matitigagwo acio matirekagio mundu aga na idea cia kwira ati tungikorwo no tuthiu kana tangikara no hathiu acio matirekagio by the way no ungituika ati we wira waku ni wa ni ngugwethaga reka no nyonere 7,800 ngagucokeria rucio rucini riu horo ucio reke ni tukwaria haria ndi busy kidogo ucio no athira na uria mwega kwiraga atiriri tutindikitwa turatengeretio muno ni KRA riu ni ira maratindira gwakwa
Ndweno kia magagitiganira tondu makwira ni amatinde kindu ndukimenya na kiara ndukimenya aiko matindire ira ri na ni uramenya ndarete ciringi 3 ciringi 3 itha wa mukai igari au egutindiko itutire atindike muno ai tutindikitwo muno agora ni kaiara iri no ugire no ini ro boru ta goitoka itia nda gukombo wanga kia India no la gutire mundu endete ogopo titonga gutire titonga mutire onau gutire mundu tondu haria hagucokia mbia ri hau no hakona hari ngucanio njoru muno by the way igiaga hau ngurutano na nä indo ciaku mundu abate na nä akwirire wega gaucokeria muthenya wa Wednesday umuthi ni Wednesday na gathie Wednesday ingita 4 kana 5 yes riu kuma hau ugetigira nundu uriraga mundu atiriri we nikio Equity koragwo thi no Ngai aigite Equity nundu wa maundu ta macio na kuria kwa murata sako metagwo Unitas onya kou tatai ngira tai sako ona acio ni kwanira managirira ate ukatukuhe ngombo eni na tutigutengeria eni na kiwa mundu ri thio ri ngikana ni aramuigwa kameme agitangatha ni arenda guthiko ngombo wajua kameme ngitangathwa ati ndiraya mbia gakunjikia mbia kuranjitia ati kama maundu macio maku namo ngedi kombanagira mbia ndio thikiriria kameme oigwa ni magitangatha ku ni amarauga ati marakombanira mbia Equity ko utaizako Unitas meko oyo yari kiara otia mundu endete aja tondu uiguaga ruo ru rwa gwitia mundu mbeca akwirire ni ngakunengera Wednesday exactly na Wednesday ni yakinya ona andu aingi by then matiganite na andu no gekunya moni ukaiga atiriri thukuru iria ndathie yes iria ndathoma ndathoma lesson ya ngiriko 10 na ndie keu githomo tukirira nginya ngakua gutire ona u ngakombera mbia ciakwa iki etho riu ri wamurengera ri wau ri ni bara ya gwikatia ya gwitania ngoragwa gutire ona u gutire wendete by the way gutire wendete no ana guteithia it's very different yes no ana ukombanira is more different yes no anyita tondu riu ri tugikombanira nawe ri hena mwihoko ati ndi ureka atia ni uracokia no ngiguteithia ri hatire handu ndirabanga ati ni ukanjokeria ni tenda we manenda zako yes na nwe gastori nigetha gakorwo kena samari ndugiuka kunjira nguteithie to nani ni ngukwira atiriri Ngai ni akumbeire muteithia mutheru akumbeire muteithia no nigetha gagicama no nginya uke njethera miti iri ngagucoti Saturday yakinya ni ngagucoti ni wamenya niki ni gukomba ni runi uraneana yes ni ngagucoti Saturday ri that's where we draw the line yes na Saturday yo yakinya we nawe ugokoke herera riu wa Saturday yakinya ri ukeriganirithia ukambia kuheturugano twaku na nitukiuge no twega ona kuri mundu kura mite yaku iri ndinayo na ngiri nayo haho niyo kwendaga gwikiria no ningi riu ndarigote gwikiria njoke ngwitie one tondu riu ndinayo tuthiete thibitari mwana wakwa ndathia maguthaka agwanga agituka kuguru nekira mboco iniuru ale kwenda kunekera mitino yaku mazani ekira mboco iniuru tuthiete thibitari hindu ikarite haria hetagwo ngeria ekare nda iguru arona ngari kibathura ora bari ngari gituka wamure aba kwaruka thi ndigethe herera inegene akohenie tumwana nekera mboco iniuru kwenda uri wina ndoru na waga gukombera mundu ndugwika kwire gukora ni yakwira hau no ne nduri waigwa mundu raworagia atiri ugikombera mundu mbeca aba wiurie maundu meri ni mbeca cia kurenda guteka ni urata ciari no nginya iriura kana ciari yes ndugorora taziure na ndu mundu ukoragwo riki wikite mathabuta mundu akwira njethera ciringi 500 kana ciringi 1000 ri ukimuikiria ukoragwo akwira ngagucokeria mbairo cio hwaini ri
already ugika mathabu maku ma rucio hwaini ri ukorwo mutarite utarite ngirio yaku amune ni ageka atia ya gucokeria nake hindo ni aramenya atiriri tinda gukiwa ni gacoko bagamba ona thirikari ina thire oguo ndirakweria niguo henagia China Di kwenda by the utire mundu endete gukombo asa ke twarie uhoro ama ati mundu ati is very happy na gutire returns ndwenda gukombithia ndira expect ati na gukombithia ngiri igiri ukajokeria cigiri na matano yes ona ti andu aingi by the way ona macokagia asa ndanona by the way kwi mundu wana kombera nigetha hingithie kaundu ai gucokeria ukorwa munete mite 10 ri aucokeria 12 kana 11 yes na ngona ni thengio muno tondu ndurenda kuingithia ndweka atia ni ndirahingithirie ndirahingithirie aya tukombagira ona ko ni ngiria bao wanagena muno akakuikiria mere na ithe ndoni ndambiriria kuriha riu mere kana ona utua macio kana to nini muno tu Monoja agatuma utuike demoralized when it comes to tondu horo wa timelines is very important yes na in fact ukombeirwo ni mundu mbiari ndwagwo gweterera akurandure asa ona ungituika nduri nacio ndwagwo gweterera ngiatia akurandure muhurire mbere mwire muhurire mbere umwike atia umumenyithie prepare yes wega mwire atiriri uria turaritie na uria twaritie ri rucio ni gukahinga kana uria turaritie ri ona ni hindi gwiguthuku piu ugira hindi atwaragia na nindakwirite mbeca ni cia kugurira ng'ombe irio ri na ngikwira wega bai mbeca icio nocio ndi nacio na ni cia kugurira irio mu na ndirarega ngona mundu gana ndirege no ri tondu ndikiriri riu ri tondu ndikiri kwikinje kiatia na nguma au ukamenya we wacokia icio we we na towe wika na towe wika you see ne hagukorwo na kindu gitagwo katasi ya riro reka atia ya gukomba ya riro rakomba kindu kia mbere ndubatire gukomba mundu na SMS asa kana na chat asa WhatsApp kana guku kwa ma Facebook aturathie egutumira mundu message asa yo tikatese atire katase ha atire gukomba mundu muhurire gathimu ni undu ari it's only 2 shillings on ashiriki 3 itangigithira muhurire thimu mwire tere riu ndina gathina fulani kanyitai kana kaundu ka fulani kanyita gwenda nguragia ati noko ina mitiri ugomberei ngurore by Saturday ngagucokeria ngakorwo ngigucokeria no riu andu aria tukoragwo nao riu nitumie 2,000 na agacoka kuma hau ri akarega nacio amutindika biu ngehe ngiri icio igiri agwikiria mere agaikia 10% ya mbeca ici wana no ndirageria karigwo riu ngiri igiri ri magana meri ri he ngiri igiri ri na no muthiurukania nake mwaka yes na kwi magiraga agagira biu nawe ukamukirira ugatigana nake wamukirira ri akira riu ninge he ngiri itigarite 18 agaikia 5 yes aikia 5 ndugicokia riu ninge akahura miaka ingiri atari ari haicio ingi ati gukweni akoragwo sawa kuria akoragwo agite mbia agaikia another 2 kaora tarigo mwarikanirite ne akwenda ugakoragwo na riri na message ile tukoragwo twikite ati prepaid igakorwo ci hau thimu-ini yaku mundu agukomba ri anyita yes ukamuikiria ukamwira riu ri muthuri ti kwega na ona ukera kugomba ri atire na bara asa no to ni ndo wajigwa kwa kameme gikombanira ri no go direct uthikuite kana huduma kana sako emwe huduma center aja huduma center batikomba ndio mararuta kumatha mkinya tha imwe kale ro kumaruta ku owe bapirio kombanira ya marute era kombanira mbeca kaisi cia kire iragera ku ile to cia iragera huduma ukagire bia ku togo kombera to itanie ando ndio ndugu yakwa ni nawe thire ri kama umene ni kwa gukombera andu au mene na udunye andu au mene na udunye da wona butragedy na ndo igara bana tunyo ara bana tunyo akoni mara na mutumia agwega ri mutumia ni agukanagia yes ni agurangania ri tiago mutindo tiago mukombera mbia ndio tiago mukombera mbia
tondu atumia ni baragia muno they didn't talk na wamukombe to no gacoka mwire ngani ni kuri tuthe ndamukombe ni aregire kunjokeria ri no akwiraga no ndakwiraga ti akwirire haha ngikorwo tigana nake na ndungeigua koguo ri mona ikari amenyete atiri Uikombera mundu mbia ri urariski maundu maigana meri kana matatu no makone matatu urariski mbia urariski murata ucio waku kana ukariski cieri cia hamwe inyitanite muranwo nacio tondu na kuranwo na mbia ni ukoragwo wi undu muhuthu muno na kuranwo na ucio ndi mugicemanitie guku Nairobi ti ati mwakiri rui hindi imwe kana ati ni you brother ati no muricoka mucemanagia ati gicagi ati ni wa gicagi gia kwanyu gutire kindu ta kiu uka kombo ni mundu wa Nyandarua tondu mwamenya na thiku 2-3 ona ti thiku 2 ona mukorwo merite ihinda iraihu muno andu acio by the way ona moyanite ihinda iraihu matigukombaga mbeca nini aca nawe ukehurithania tondu niatuikire murata ukamunengera tondu atumia eri akamagaira mbia ciaku arathondeka gwake nacio guthondeka muciĩ wake nacio sawa